Mwathani arogocwo, Mwathani arogocwo, inyuĩ mũratũthikĩrĩria na mũgatuona kũhĩtũkĩra mĩtambo-inĩ ĩno, na nĩngwenda kũmũnyita ũgeni thĩinĩ wa service ĩno ya Gĩkũyũ. Nĩngwenda tũhoe nĩguo twambĩrĩrie. Rekei tũhoe. Ngai Ithe witũ mwega, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo, tuoka mbere yaku mathaa maya ma mũthenya wa ũmũthĩ Mwathani, tũgĩcokeria ngatho na tũgĩtĩĩa na gũkumia rĩĩtwa rĩaku itheru, nĩ tondũ nĩ rĩĩtwa inene, rĩĩtwa rĩkĩrĩte marĩĩtwa marĩa mangĩ mothe. Tũgũkwambararia mũno Mũthamaki mwega mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tondũ wa wĩhokeku waku Mwathani, ona nĩ tondũ wa wendo mũingĩ ũrĩa ũrĩ naguo igũrũ rĩa mĩtũrĩre ya oro ũmwe witũ Mwathani. Tũkwenda gũcokeria ngatho ona nĩ tondũ wa gũtũhe kanya ga kũigua kiugo gĩaku Mwathani, ona rĩu kũhĩtũkĩra mĩtambo ĩno ũheanĩte Ngai, ũkahe andũ aku ũũgĩ Mwathani. Ngai Ithe witũ wa matu-inĩ, na nĩguo andũ aku makinyĩrwo nĩ ndũmĩrĩri yaku kũhĩtũkĩra mĩtambo ĩno. Twakũgoca mũno na twagũtĩĩa na twagwĩta tũkĩambĩrĩria service ĩno Mwathani. Ngai Ithe witũ wa matu-inĩ, ũgĩe hamwe na ithuĩ maũndũ marĩa mothe tũgwĩka Jehova mũtũũra muoyo. Twahoya gũtongorio nĩwe, twahoya kuonekanĩrwo nĩwe nĩ tondũ wa ũgoci wa rĩĩtwa rĩaku. Gĩa hamwe na ithuĩ na ũtũrathime, twerekereria harĩwe, na nĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ twahoya na twacokia ngatho. Mwathani arogocwo. Nĩ ngwenda gwĩta baba wa werũ na nĩguo moke magoce Ngai nĩguo tũthiĩ na mbere. Karibuni. Mwathani agocwo. Nĩ tũkũgoca Mwathani na rwĩmbo, na nĩ njũĩ nĩ tũkũrathimwo. Rĩĩtwa rĩa Jesũ nĩ rĩega, nĩ nyendaga kũrĩgweta, nĩ rĩngenagia mũno. Rĩĩtwa rĩa Jesũ rĩki, Jesũ nĩ rĩĩtwa rĩega, Jesũ o hingo ciothe. Nyendaga rĩĩtwa rĩake, nĩwe njiguagĩra tha, nĩwe ũingataga guoya, nĩ ndĩmwendaga Jesũ. Jesũ nĩ rĩĩtwa rĩega, Jesũ o hingo ciothe. Jesũ nĩ rĩgocagwo nĩ andũ ake othe. Nĩ nyendaga kũrĩiguaga rĩĩtwa rĩa Jesũ riki, nĩ rĩngiragia maithori na rĩkahe gĩkeno. Jesũ nĩ rĩĩtwa rĩega, Jesũ o hingo ciothe. Jesũ nĩ rĩgocagwo nĩ andũ ake othe. Gũtirĩ mũndũ ũngĩhota gũtũkenia na rĩngĩ, rĩrotũũra rĩgocagwo. Gocagai o Jesũ. Jesũ nĩ rĩĩtwa rĩega, Jesũ o hingo ciothe. Jesũ nĩ rĩĩtwa rĩega nĩ andũ ake othe. Jesũ nĩ rĩĩtwa rĩega, Jesũ o hingo ciothe. Jesũ nĩ rĩgocagwo nĩ andũ ake othe. Ngai amũrathime.
Thank you Mr. Waweru na mwarimu nĩ tondũ wa gũtũinĩra rwĩmbo na gũtũririkania ũhoro wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩtũkwenda kũigua ithoma ritũ tũgĩthomerwo nĩ Elder Samuel rĩrĩa rĩkuma thĩinĩ wa buku ya Isaia 40 kwambia mũraini wa 28 kinya harĩa egũkinyia. Karibu Elder. Mwathani agocwo nĩngwenda gwĩka mweke gaka mũgeithie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Rĩtwa nĩ ũguo mwerũ wa wega-inĩ na igũrũ rĩa macio Jesu nĩ mwathani na mũhonokia wa ngoro yakwa. Tũgũthoma kuma Isaia gĩcunjĩ kĩa 40 twanjĩrĩrie hau 27 na tũrĩkĩrĩrie hau 31. Kai tũthome hamwe. Nĩkĩ gĩgũtũma we Jakubu warie ũhoro, ona we Israeli uge ũũ atĩrĩrĩ, mĩthiĩre yakwa nĩ ihithĩtwo Jehova, onaguo ũhoro wakwa wa gũtuĩrwo ciira wa kĩhoto-rĩ, ndũrũmbũyagio nĩwe Ngai. Anga we ndũrĩ wamenya ona kana ũkĩigua atĩ Ngai ũrĩa ũtũũraga tene na tene, Jehova o we ũrĩa wombire ituri ciothe cia thĩ, ndoragwo nĩ hinya ona kana akanoga. Ũhoro wake wa ũrĩa amenyaga maũndũ ndũngĩtuĩrĩka. Mũndũ ũrĩa ũrĩtwo nĩ hinya, we nĩwe ũmũheaga hinya, nake mũndũ ũrĩa ũtarĩ na ũhoti nĩwe ũmuongagĩrĩra ũhoti. Anake onao nĩ makorwo nĩ hinya na manoge, onao andũ arĩa matarĩ akũrũ nĩ kũhĩngwo makahĩngwo mũno. No rĩrĩ, andũ arĩa mehokete Jehova nĩo magacokererwo nĩ hinya wao ũrĩa morĩtwo nĩguo. Makombũka na igũrũ na mathagu o ta nderi, na mateng'ere na matinoge, ona ningĩ magetwaraga oro ũguo na magũrũ, na matiũrwo nĩ hinya ona atĩa. Mwathani arathimwo ciugo ciake, nayo rĩtwa rĩake rĩgocwo. Amen. Thank you Elder nĩ gũtũthomera kiugo kĩa Ngai na njĩra ĩkũiguĩka, na rekei tũhoe nĩguo tũigue kiugo. Nĩ tũkwenda gũcokeria ngatho o rĩngĩ mũthamaki mwega nĩ tondũ wa gũtũhe kanya gaka Mwathani. Ona rĩu Ngai daitũ wa matu-inĩ tũkahoya atĩ nĩ ũgũthagathaga ngoro citũ na nĩguo twamũkĩre ndũmĩrĩri yaku. Tũkũhoya nĩ kwaranĩria hamwe na ithuĩ mũthamaki mwega, na nĩ ũkwarĩria o rũmwe witũ mũthamaki mwega na mũgambo angĩkũigua, nĩguo tũmenye na tũmenye wendi waku. Aria hamwe na ithuĩ, ũhũthĩre nani ta ndungata yaku kwaria kiugo gĩaku Mwathani, ũkĩarĩria aya na arĩa maratũthikĩrĩria na maratwĩrorera Mwathani. Ona nĩ ndahoya kwarĩrio nĩwe, na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu twahoya na twacokia ngatho. Mwathani arogocwo. No ngwenda kũmũgeithia rĩngĩ na ngeithi cia wendo wa Mwathani, na njuge rĩtwa rĩakwa njĩtagwo Zakari Gĩciri wa Kĩbera, na ngoragwo ndĩ evangelist thĩinĩ wa Kamĩtĩ Parish, na no ngwenda kũgatha Ngai nĩ tondũ wa kũndirikana na kũhe kĩheo kĩa muoyo ona gwĩkĩra ũhonokio mwerũ thĩinĩ wa mũtũrĩre wakwa. Nĩ ngwenda tũgayane kiugo kĩa Ngai o toguo twathomerwo, gĩcigo kĩu twathomerwo thĩinĩ wa buku ya Isaia gĩcigo kĩa 40 kwambia hau mũraini wa 27 kinya 31. Na ngwenda kwaria ũhoro wa kũgĩa na hinya mwerũ thĩinĩ wa Ngai. Kũgĩa na hinya mwerũ thĩinĩ wa Ngai. O ta ũrĩa mũĩ atĩ mahinda maya tũrĩ namo nĩ mahinda maritũ mũno, na nĩ mahinda andũ makoretwo na ciũria nyingĩ mũno, na marora mbere andũ makaga kĩĩrĩgĩrĩro na makaga mwĩhoko nĩ tondũ wa maũndũ ũrĩa makoretwo magĩthiĩ na mbere. Na rĩmwe ta mũndũ kana ta mũkristiano nĩ gũkinyaga mahinda mũndũ akaigua ritũhĩirwo kana akona mũtũrĩre ũritũhĩte mũno nĩ tondũ wa maũndũ marĩa marĩ mbere kana maũndũ marĩa marathiĩ na mbere. No nĩ ngwenda kwaria ũhoro wa kũgĩa na hinya mwerũ thĩinĩ wa Ngai. Atĩ gatagatĩ ka maũndũ na moritũ marĩa andũ mangĩkorwo makĩgerera, gatagatĩ ka uncertainty kana andũ kwaga kũmenya ũrĩa kũrĩthiĩ, nĩ wega kũgĩa na hinya mwerũ thĩinĩ wa Ngai. Twathomerwo thĩinĩ wa buku ya Isaia
na uyu ni urathi warathirwo ni mundu ugwitwo Isaia ihinda rĩa nduma nene muno, ihinda rĩarĩ iritu muno thiini wa rũrĩrĩ rwa Juda. Na Ngai nĩ ahonoketie andũ aya a Juda kuma moko-inĩ ma andũ arĩa manyamaragia a Asiria. Na Ngai arĩ Ngai, na mahinda maingĩ kana mahinda mahĩtũkĩte Ngai nĩonete tondũ rũrĩrĩ rũrĩrĩ rwa Ngai, na Ngai akamahonokia. Na rĩu ona Ngai amahonoketie ro ũguo, andũ a Juda kana rũrĩrĩ rwa Juda no rwathire na mbere na kwĩhia, na no rwathire na mbere na kũremera Ngai. Na Isaia ona arathĩte ũhoro wa ũrathi ũcio na akamaririkania wega. Rũrĩrĩ rwa Juda nĩ rwokĩrĩirwo nĩ andũ a Babylon, na magĩũka na magĩtaha na magĩkua indo iria ciarĩ njega mũno na indo iria cionekaga cirĩ bata mũno. Na rĩu mehia mamwe kana maũndũ mamwe marĩa andũ aya rũrĩrĩ rwa Juda, nĩ tondũ nĩ mehĩtie, nĩ marĩ na mehia maingĩ mũno. No mahinda maya mũndũ ũgwĩtwo Isaia akĩrathĩra rũrĩrĩ rũrũ rwa Juda kana akĩaria kiugo gĩkĩ, endaga kũmaririkania nĩ tondũ nĩ kwarĩ ciana andũ aya a Juda nĩ mahĩtĩirie Ngai, na mehia marĩa mũndũ ũgwĩtwo Isaia aragia kana akĩenda kũmaririkania nĩ atĩ nĩ mehokaga hinya wao, nĩ monaga hihi kũgĩa na ngwatanĩro na andũ arĩa marĩ na ita ta ũndũ ũcio ũngĩmaguna. Na rĩu mũndũ ũgwĩtwo Isaia ona mahinda marĩ ma nduma nene mũno agĩũka nĩguo amahe ndũmĩrĩri ya kĩĩrĩgĩrĩro nĩ tondũ wa maũndũ marĩa mamang'etheire. Na no gwĩtĩkia Ngai mũthenya wa ũmũthĩ atĩ ona ithuĩ nĩ kũrĩ mahinda tũgĩgerereire mahinda maritũ mũno, mabiacara makarũgama, kanitha andũ makerwo matigũthiĩ kanitha, thukuru ikahingwo, andũ makaga mbere na makaga thutha nĩ tondũ wa maũndũ marĩa maragerera. Na ndĩ haha mũthenya wa ũmũthĩ ndĩkwĩre atĩ ona kũrĩ kũritũ oro ũguo no kũrĩ na kĩĩrĩgĩrĩro, no kũrĩ na kĩĩrĩgĩrĩro thĩinĩ wa Ngai, atĩ ona mahinda mangĩoneka ta me ma nduma nene mũno no kũrĩ na kĩĩrĩgĩrĩro. Na rĩmwe tũrĩ a Kristiano nĩ tũgeragĩra maũndũ maritũ mũno thĩinĩ wa mũtũrĩre. Na mũndũ ũgwĩtwo Isaia akĩandĩka na akĩenda kũririkania rũrĩrĩ rwa Juda, harĩ maũndũ matatũ aragia ũhoro wamo nendaga kũmaririkania na nĩmo ngwenda tũmagerere mũthenya wa ũmũthĩ. Ũndũ wa mbere ũrĩa aragia ũhoro waguo nĩ ũhoro wa atĩ Ngai witũ nĩ Ngai wĩ ũhoti na Ngai ũrĩ hinya. Ngai ũrĩ hoti na Ngai ũrĩ hinya. Hau twathomerwo thĩinĩ wa Isaia 40 mũraini wa 28a kana wa 28a, nĩkĩo Isaia araiga atĩrĩrĩ, anga we ndũrĩ wamenya ona kana ũkaigua atĩ Ngai ũrĩa ũtũũraga tene na tene, Jehova, o we wombire ituri ciothe cia thĩ, ndoragwo nĩ hinya. Atĩ weko ũtarĩ waigua na ũkamenya atĩ Ngai ũrĩa wombire ituri ciothe cia thĩ, atĩ we ndarĩ orwo nĩ hinya. Rĩrĩa tũkwaria ũhoro wa Ngai ũrĩ hinya mũingĩ, nĩ tumbũraga wĩtĩkio ũrĩa tumbũraga tũkaiga atĩ nĩ njĩtĩkĩtie Ngai ithe mwene hinya wothe. Ndenda kwaria atĩ Ngai nĩwe mwene hinya wothe, na tondũ Ngai witũ nĩwe Ngai mwene hinya wothe rĩ, gũtirĩ ũndũ ona ũmwe ũngĩmũgĩtĩra hinya. Kana maũndũ nĩ maritũhe, kana maũndũ nĩ mathiĩ andũ mage kĩĩrĩgĩrĩro kana mage mbere na thutha, Ngai witũ nĩ Ngai ũrĩ hinya. Atĩ ona mahinda maya kũritũhĩte, mahinda maya kũrĩ na maũndũ mena ũritũ na kũrĩ na mogwati maingĩ mũno, Ngai witũ ndacenjetie na Ngai witũ ndanyihanyihĩirwo. Na nĩkĩo mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ngwenda ũmenye atĩ Ngai witũ nĩ Ngai ũrĩ hinya mũingĩ, nĩ Ngai ũrĩ hoti mũingĩ mũno. Gatagatĩ ka maũndũ maingĩ, Ngai witũ nĩ Ngai ũhotaga. Ona rĩu challenge ĩrĩa tũrĩ nayo kana ũndũ ũrĩa ũrĩ mbere itũ ũhoro wa corona ta bũrũri, ona ta kanitha mahinda maya ũkoretwo ũkĩgerera ũritũ-inĩ mũno, Ngai witũ nĩ Ngai ũrĩ hinya. Na rĩrĩa twamwĩhoka, na rĩrĩa twamũcũthĩrĩria, rĩrĩa twamweterera, nĩ Ngai ũgũtwĩkĩra maũndũ manene na Ngai ũrĩ hinya mũingĩ mũno. Na nĩkĩo Isaia arĩa atĩ kaĩ ũtarĩ waigua, anga we ndũrĩ wamenya ona kana ũkaigua. Na rũcinĩ rwega rwa kana mũthenya mwega wa ũmũthĩ ndĩrenda gũkwĩra anga we ndũrĩ wamenya, anga we ndũrĩ waigua atĩ Ngai witũ nĩ Ngai ũrĩ hinya. Na rĩrĩa twamenya atĩ Ngai witũ nĩ Ngai ũrĩ hinya, nĩ tũrĩ na mwĩhoko kana no tũkũgĩa na mwĩhoko, ona mwĩhoko wa gũthiĩ na mbere. Ũndũ ũmwe Isaia akĩaria kana aretĩa naguo haha, na nĩkĩo tũraona hau thĩinĩ wa mũraini ũcio, akaiga anga we ndũrĩ wamenya. Arenda kũgathĩrĩria. Rĩmwe nĩ mehia kana nĩ mahĩtia mũno mũndũ kwĩgathĩrĩria, no haha Isaia arenda kũgathĩrĩria ũhoro wa hinya wa Ngai.
na nikio anga we nduri waigua no kamenya Ngai witũ ũrĩa wombire thĩ na igũrũ nĩ Ngai ũrĩ hinya. Ngai witũ nĩ Ngai ũrĩ hinya, na rĩrĩa tũkwaria ũhoro wa Ngai ũcio ũrĩ hinya nĩ tũgĩaga na kĩĩrĩgĩrĩro na tũkagĩa na mwĩhoko rĩrĩa twamenya atĩ tũrarũmĩrĩra kana tũrũmĩire Ngai ũcio ũrĩ hinya. Na Isaia akiuga ũguo harĩ maũndũ mareyumĩria wega mũno ũhoro wa maũthĩ kana ũhoro wa maũndũ marĩa mangĩnyitithanio na Ngai. Na ũndũ ũmwe nĩ atĩ Ngai witũ nĩ Ngai wa gũtũũra tene na tene. Ngai ũcio warĩ kuo nĩwe Ngai ũrĩa ũrĩ kuo na nĩwe Ngai ũrĩa ũgũtũũra kuo tene na tene, na ndagarũrũkaga kana maũndũ nĩ macenjie kana andũ nĩ macenjie. Ngai witũ ndagarũrũkaga, nĩ Ngai wa gũtũũra tene na tene. Ũndũ ũcio ũngĩ ũreyumĩria thĩinĩ wa hau twathoma nĩ atĩ Ngai witũ nĩ Ngai, atĩ na nĩ Ngai mũnene. Na rĩrĩa tũkwaria ũhoro wa Ngai mũnene, wathani wothe kana andũ acio othe marĩ rungu rwa Ngai, nĩ tondũ Ngai witũ gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana take, nĩ tondũ nĩ Ngai mũnene. Na no kĩo raiga atĩ Ngai witũ nĩ Ngai ũrĩ hinya mũingĩ mũno, ona gwatuĩka kũrĩ na ũgwati, ona gwatuĩka kũrĩ na kĩũndũ gĩkĩ gĩũkĩte ũhoro wa COVID-19, Ngai witũ ndanyihanyihĩirwo. Ona gwatuĩka andũ nĩ makuĩte aingĩ mũno, Ngai witũ ndanyihanyihĩirwo. Ona ihinda rĩrĩ kũrĩ na mũihũro, rĩrĩa tũkaigua andũ ũrĩa matwarĩtwo nĩ mũihũro, Ngai witũ ndanyihanyihĩirwo. Ngai witũ no Ngai, na rĩrĩa twamwĩhoka na twamweterera na twamũcũthĩrĩria, ona ithuĩ ngoro citũ no igĩaga na hinya. Ũndũ ũcio ũngĩ wa kerĩ Isaia arenda gũtuonia nĩ atĩ Ngai witũ nĩ Ngai ũgayanaga hinya wake na andũ, kana nĩ Ngai ũgayanaga hinya wake na andũ. Nĩkuo mũraini wa 29 kĩrĩkanĩro kĩratwĩra atĩ mũndũ ũrĩa ũrĩtwo nĩ hinya we nĩ amũheaga hinya, nake mũndũ ũrĩa ũtarĩ na ũhoti we nĩ amwongagĩrĩra ũhoti. Atĩ Ngai witũ nĩ Ngai ũgayanaga hinya wake na andũ, nĩ tondũ arĩa morĩtwo nĩ hinya Ngai nĩ amwongagĩrĩra hinya, arĩa matarĩ na ũhoti Ngai nĩ wamaheaga ũhoti. Na rĩrĩa twamenya atĩ Ngai witũ nĩ Ngai wongagĩrĩra andũ hinya, atĩ nĩ Ngai ũgayanaga hinya wake na andũ, atĩ ona rĩrĩa tũhinyĩrĩirio nĩ maũndũ maritũ, rĩrĩa twehoka Ngai, Ngai witũ no atuongagĩrĩra hinya, Ngai witũ no atũheaga hinya mwerũ, nĩ tondũ nĩwe mwene hinya wothe. Na rĩu tondũ nĩ agayanaga hinya wake na andũ, koguo na ithuĩ rĩrĩa twanyihĩrwo twĩ ta andũ, rĩrĩa twehoka Ngai na rĩrĩa twatua matua ma gũcũthĩrĩria Ngai, Ngai witũ no atuongagĩrĩra hinya na agatũikũrũkĩria hinya ũcio wake. Atĩ ona rĩrĩa tũrĩtwo nĩ hinya rĩrĩa tũtarĩ na ũhoti, Ngai agathiĩ agĩtuongagĩrĩra ũhoti. Na no taguo ndĩretĩkia atĩ ona ihinda rĩrĩ tũragerera ihinda iritũ, Ngai witũ no Ngai ũgũthiĩ ũkĩongagĩrĩra arĩa mekũmwĩhoka na arĩa mekũmwĩtĩkia hinya, nĩ tondũ nĩ Ngai ũgayanaga hinya wake na andũ. Na rĩrĩa tũkwaria ũhoro wa Ngai, nĩ tũkuona atĩ we tondũ Ngai nĩ endaga kuongerera na kũhe andũ ake hinya, tũkĩririkana wega atĩ Ngai aririe na mũndũ ũgwĩtwo Musa, na agĩta Musa mũndũ ũtoĩ kwaria, mũndũ wahinyĩrĩrĩkĩte, Ngai akĩmwĩta na akĩmũhe hinya wa kũgayania maĩ, na nĩguo ciana cia Isiraeli cigerere. Koguo nĩ Ngai ũgayanaga hinya, nĩ tondũ Ngai nĩwe waheire Musa, na tondũ Ngai nĩ Ngai ũgayanaga hinya rĩ, akĩgaĩra Musa hinya wake, na nĩguo nake Musa ahote kũgayũkania maĩ, na nĩguo ciana cia Isiraeli cihote kũhĩtũkĩra. Ngai witũ nĩ Ngai ũrĩ hinya, na Ngai ũgayanaga hinya wake, tondũ nĩ tũkuona akĩhe Samson hinya, na Samson akĩhota kũraga thũ ciake nyingĩ mũno nĩ tondũ wa hinya ũrĩa ahetwo nĩ Ngai. Koguo nĩ Ngai ũgayanaga hinya wake. Nĩ tũkuona Ngai ũyũ nĩ tondũ nĩ Ngai ũgayanaga hinya wake, akĩarĩria kamwana kanini mũno na akĩgarũra kamwana kanini mũno gegwĩtwo Daudi, na agĩtuĩka mũndũ wa kũraga Goliathũ, na agĩtuĩka mũthamaki, nĩ tondũ Ngai nĩ Ngai ũgayanaga hinya wake. Koguo rĩrĩa twaria ũhoro wa Ngai, Ngai nĩ akenagĩra ona akĩgayana hinya wake, akĩhe andũ ake hinya. Koguo ona rĩrĩa tũrĩtwo nĩ hinya rĩ, rĩrĩa twehoka Ngai no tuonaga hinya mwerũ ũrĩa umanaga na kũrĩ Ngai. Ũndũ ũcio ũngĩ tuonaga nĩ atĩ, na nĩguo tũrona hau thĩinĩ wa buku wa mũraini ũcio wa 29, Ngai akĩaria ũhoro wa mũndũ ũrĩa ũrĩtwo nĩ hinya nĩwe mũheaga hinya, na mũndũ ũrĩa ũtarĩ na ũhoti nĩwe muongagĩrĩra ũhoti. Tũkuona Ngai kana rĩmwe ithuĩ nĩ tũbĩra kana nĩ tũremagwo nĩ kũrũmĩrĩra Ngai, na gĩtũmi kĩrĩa gĩtũmaga tũremwo nĩ kũrũmĩrĩra Ngai nĩ tondũ tuonaga andũ kana tuonaga maũndũ na njĩra ithuĩ tũkwenda kũmona, tũkaga kũrekereria Ngai atũtongorie na atuonie njĩra
no ithuĩ tũrĩ andũ rĩngĩ nĩ tũkorwo tũnyihanyihĩirwo nĩ tondũ rĩmwe nĩ twendaga kwĩhoka hinya witũ na rĩmwe tũkaga kwĩhoka Ngai, na rĩrĩa twaga kwĩhoka Ngai rĩu nĩkĩo rĩmwe tũthiaga rũgendo tũgathiĩ tũgakinya mũico. No rĩrĩa twehoka Ngai, ona rĩrĩa maũndũ maritũhĩte atĩa, Ngai witũ akoragwo arĩ o mwĩhokeku, agatwarana hamwe na ithuĩ na agathiĩ agĩtuongagĩrĩra hinya tondũ we nĩ Ngai. Rĩmwe nĩ tũgũaga magerio-inĩ na tũkagũa mehia-inĩ nĩ tondũ wa mwĩtĩo witũ, nĩ tondũ mũndũ na ũhinyaru wake na ũũgĩ wake agetĩĩa akagĩa na mwĩtĩo akaga gũkũũrana Ngai. Atĩ ona rĩrĩa mũndũ arathimwo nĩ Ngai akaga kuona Ngai, no akona ũrĩa erutĩte kĩo kana ũrĩa ekĩrĩire kĩo kana akona ũrĩa arĩ mũũgĩ akagĩa na mwĩtĩo na rĩmwe tũkagwa magerio-inĩ. No rĩrĩa twehoka Ngai, Ngai witũ nĩ athiaga agĩtuongagĩrĩra hinya na Ngai nĩ athiaga agĩtwĩkaga wega na agĩtuonekanagĩra nĩ tondũ Ngai witũ nĩ Ngai ũrĩ mwĩhokeku. Ũndũ ũcio ũngĩ wa gatatũ tuonaga na tũkuona thĩinĩ wa hau twathoma atĩ nĩ tuonaga hinya mwerũ thĩinĩ wa Ngai. Rĩrĩa twehoka Ngai nĩ tuonaga hinya mwerũ thĩinĩ wa Ngai. Ona rĩu ihinda rĩrĩ rĩna moritũ atĩa na ihinda rĩritũhĩte atĩa, twehoka Ngai no tũkuona hinya mwerũ umanĩte na kũrĩ Ngai. Mabiacara mahingĩtwo rĩngĩ maũndũ makaritũha andũ makarũgamio mawĩra, no twehoka Ngai no tũkuona hinya mwerũ ũrĩa umanĩte na kũrĩ Ngai. Na nĩkĩo maandĩko twathoma mũraini wa 31 ĩraiga atĩrĩrĩ, no rĩrĩ andũ arĩa mehokete Jehova nĩo magacokererwo nĩ hinya wao ũrĩa morĩtwo nĩguo. Mwathani arogocwo. Atĩ andũ arĩa mehokete Ngai ona kũngĩkorwo hinya ihinda nĩ gũkinya andũ morwo nĩ hinya, no gatagatĩ-inĩ gakorwo nĩ hinya andũ mangĩkorwo mehokete Ngai rĩ, atĩ no magacokererwo nĩ hinya wao. Koguo nĩ wega kwĩhoka Ngai gatagatĩ-inĩ ka maũndũ maritũ marĩa mangĩkorwo kuo, gatagatĩ-inĩ ka maũndũ marĩa matũkorete ona ta bũrũri ona ta kanitha. Rĩrĩa twehoka Ngai, ihinda rĩa Ngai no rĩrĩũka na arĩa othe morĩtwo nĩ hinya no magacokererwo nĩ hinya nĩ tondũ Ngai witũ nĩ Ngai mwĩhokeku. Na Ngai arenda gũtũririkania atĩ we arĩ wĩra-inĩ thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ, arĩ wĩra-inĩ ona thĩinĩ wa bũrũri witũ. Ona kũngĩkorwo nĩ kũrĩ na maũndũ makorete bũrũri na magakora thĩ yothe, Ngai witũ nĩ Ngai ũrĩ na hinya na nĩ Ngai mwĩhokeku. Na mũririkane kĩo kĩa Ngai gĩtwĩraga atĩ Ngai we nĩ egocithagia agĩka wega na agĩka ũũru, nĩ tondũ gũtirĩ andũ rĩu kinya matakũranĩtie ũhoro wa hinya wa Ngai. Na koguo rĩrĩa twehoka Ngai, Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na rĩu rĩrĩa nĩguo tũhote kuongererwo hinya rĩ, no wega gweterera Ngai. Mwathani arogocwo. Nĩ tondũ arĩa maneterera Ngai matirĩ manyihanyihĩrwo. Arĩa maneterera na makĩhoka Ngai, Ngai witũ no okaga. Na rĩrĩa tũkwaria ũhoro wa gweterera Ngai rĩ, ũhoro wa gweterera Ngai nĩ kũgĩa na ngoro ya Ngai na nĩ kũgĩa na mwĩhoko na ngoro yaku ũkaiga we wetereire na wĩhokete o Ngai. Atĩ ona ngĩkorwo kwĩ maũndũ mangĩ andũ mangĩaria ũhoro wamo rĩ, we na ngoro yaku ũgatua itua na ũkeyamũra na ũkaiga niĩ ndĩhokete Ngai. Ũhoro wa kwĩhoka Ngai, gweterera Ngai, to gũikara thĩ citarĩ atĩ uge wetereire Ngai, nĩ wega kũmwĩhoka na kũdepend na kũmweterera maũndũ-inĩ me mothe. Nĩ tondũ andũ rĩmwe nĩ maigaga nĩ metereire Ngai, no harĩ ona mwena ũngĩ marorete. Rĩrĩa tũkwaria ũhoro wa gweterera Ngai nĩ kũmwĩhoka na ngoro citũ ciothe, kũmũcũthĩrĩria na meciria maitũ mothe na kũmwĩhoka na maũndũ maitũ mothe. Na rĩrĩa twamwĩhoka nĩguo atuonererie. Rĩngĩ wakora we mũkristiano nĩ wĩiga nĩ ũhekete Ngai, no ũrenda gwĩtwara no ũrona ta ũngĩka ũndũ fulani ũkaga gweterera Ngai. Na rĩrĩa twehoka Ngai, rĩrĩa twamũcũthĩrĩria nĩ kũiga ngoro citũ na meciria maitũ ciothe icũthĩrĩirie na ciĩhokete Ngai, ũcio ũrĩ mwambĩrĩria na mũrĩkĩrĩria wa wĩtĩkio ũrĩa twĩtĩkĩtie. Na nĩkĩo tũrĩ akristiano no tũkwenda tũgĩe na ihinda rĩngĩ rĩa kũmwĩhoka werũ, no na ihinda rĩrĩ rĩna ũritũ ũguo na Ngai atũhete ihinda ona rĩmwe na rĩa gũikara na bamĩrĩ citũ, nĩ tondũ Ngai nĩ arenda tũmwĩhoke na nĩ arenda tũgĩe na kũmwĩhoka werũ thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Andũ rĩmwe nĩ mathuraga maũndũ na andũ nĩ macaragia maũndũ mao, no rĩrĩa twĩhoka Ngai twetagĩrĩra ũrĩa Ngai arĩtwo na kũrĩa Ngai arĩtuonereria, tondũ Ngai witũ nĩ Ngai mwĩhokeku. Rĩrĩa mũndũ ũgwĩtwo Isaia akĩaria akiuga atĩ acio mehokete Mwathani nĩ marĩongagĩrĩrwo hinya, hena mahinya maita matatũ araria ũhoro wamo, na ũndũ ũmwe araria hinya ũmwe araria ũhoro waguo nĩ ũhoro wa hinya wa kĩroho, hinya wa kĩroho. Na nĩkĩo araringithania na akĩaria atĩ akaiga atĩ acio no rĩrĩ andũ arĩa mehokete Jehova nĩ magacokererwo nĩ hinya wao ũrĩa morĩtwo nĩguo, makombũkaga na igũrũ na mathagu ta nderi,
magatenyeraga na matinoge. Arario horo wa hinya wa kiroho. Ndio kana hihi ni uri werorera nderi yambataga iguru muno na yambata kundu iguru muno igacoke ikerekereria. Riu ikerekereria igaikara ku erekereirie wega muno ukona iratwarwo ni ruhuho guo ni tondu ni erekereirie. Na ithuĩ tũrĩ Akristiano rĩrĩa tũraria ũhoro wa kwĩhoka Ngai nĩ wega twĩrirĩrie gũtongorio nĩ Roho Mũtheru, tondu Roho Mũtheru rĩrĩa twĩrirĩrie gũtongorio nĩ Roho Mũtheru thĩinĩ wa mwĩtĩkia kana rĩrĩa Mũkristiano akoragwo wa kũnyitĩrĩra mũndũ. Na rĩrĩa maũndũ maritũha rĩrĩa werekereria Roho Mũtheru riu ũrĩcungaga ũrĩrekagĩrĩria wega-inĩ wa Ngai, ũrĩrekagĩrĩria tu wega-inĩ wa Ngai, ũkarelax wega-inĩ wa Ngai nĩ tondu Roho Mũtheru arĩ thĩinĩ waku. Na rĩmwe andũ nĩ mathuraga, no ũthure we ũhũrane na maũndũ maku kana wĩrekererie Ngai, nĩ tondu rĩrĩa werekereria Ngai, Ngai witũ no atwaranaga hamwe nawe na agathiĩ na mbere agĩkũrutaga riri-inĩ ũyũ agĩgũtwaraga riri-inĩ ũrĩa ũngĩ. Hinya ũcio ũngĩ mũndũ gwĩtwo Isaia araria ũhoro waguo nĩ ũhoro wa hinya wa gũtungata, ũhoro wa hinya wa gũtungata. Paulo nĩ aragia mũno ũhoro wa hinya kana akaria ũhoro akaringithania ũhoro wa mũtũrĩre wake na ũhoro wa gũtungata Mwathani na ũhoro wa gũtenyera ihenya. Na nĩkĩo aigaga we nĩ arũĩte mbara ĩrĩa njega ya wĩtĩkio ona ihenya rĩake nĩ akinyĩte gĩturi gĩakĩo. Na rĩrĩa tũkwaria ũhoro wa hinya wa gũtungata, rĩrĩa tũkwaria ũhoro wa hinya wa gũtungata, Ngai rĩrĩa twamweterera na twamwĩhoka na rĩrĩa twamũcũthĩrĩria maũndũ-inĩ me mothe atũheaga hinya ũcio wa gũmũtungata hĩndĩ ĩrĩa njega na hĩndĩ ĩrĩa ĩtarĩ njega, hĩndĩ ĩrĩa njagĩrĩru na hĩndĩ ĩrĩa ĩtarĩ njagĩrĩru. Na rĩrĩa tũkwaria ũhoro wa gũtungata Ngai-rĩ, ona kũngĩkorwo nĩ kũrĩ na ihinda iritũ mũno, ona andũ matirendwo magomane, ona andũ marerorera ihunjio thĩinĩ wa mĩtandao, ũcio ndũngĩrigĩrĩria ũhoro waku kana ũhoro wa oro ũmwe witũ gũtungata Ngai. Nĩ tondũ gũtungata Ngai tũmũtungataga na njĩra nyingĩ mũno, tũkamũtungata na indo iria ithuĩ atũhete, tũkamũtungata Ngai, tũkamũrutĩra wĩra na tũkamũtungata na tũkĩhoya na tũkĩrũhoera na bũrũri na tũkĩhoera na ũhoro wa kanitha. Koguo ihinda rĩrĩ ona ihinda rĩu kũhana ũrĩa kũhana ti ihinda rĩa gũkoma, nĩ ihinda ona rĩa kwĩrirĩria gũtungata Ngai na thuru kũmũhoya na thuru kũrũgamia bũrũri witũ na kũhoera bũrũri witũ, thuru na gũtungata Ngai na indo citũ na kũnyitĩrĩra kanitha nĩguo tũhote gũtungata. Tondũ rĩrĩa twehoka Ngai na rĩrĩa twerekereria harĩ Ngai atũheaga hinya ũcio wa gũtungata. Na ti kuga atĩ ona rĩu ũrĩ kũu mũciĩ atĩ ndũngĩhota gũtungata Ngai na indo ciaku, nĩ tondũ nĩ kũrĩ njĩra iria irehetwo ũhoro wa gũtungata Ngai. Na rĩrĩa twehoka Ngai na rĩrĩa twamũtungata na indo citũ, nake Ngai witũ no athiaga agĩtwĩkaga wega, agathiĩ agĩtuonekanagĩra na agathiĩ agĩtũhotanagĩra, tondũ nĩ Ngai mwega na nĩ Ngai mwĩhokeku. Hinya ũcio ũngĩ na nĩguo ngũrĩkia naguo mũndũ gwĩtwo Paul aragia ũhoro waguo nĩ ũhoro wa hinya wa kũrĩkĩrĩria rũgendo. Nĩ tondũ twĩtĩtwo nĩguo tũrĩkĩrĩrie, na Jesu Kristo kana tugaga atĩ Mwathani kana Jesu Kristo nĩwe mwambĩrĩria na mũrĩkĩrĩria wa wĩtĩkio ũrĩa twĩtĩkĩtie. Na rĩu tondũ nĩ tũrĩ kĩhĩtahĩtano-inĩ rĩrĩa twehoka Ngai, Ngai witũ no egũtũhe hinya ũcio wa kũrĩkĩrĩria. Na rĩrĩa twamenya atĩ ithuĩ mwĩhoko witũ na ithuĩ twacũthĩrĩria Mwathani mahinda-inĩ me mothe na twamwĩhoka na twamũcũthĩrĩria, Mwathani no egũtũhe hinya ũcio wa kũrĩkĩrĩria. Paul thĩinĩ wa buku ya 2 Timothy aragia ũhoro wa kũrĩkĩrĩria wega, na noguo na ithuĩ twĩtĩtwo nĩguo tũrĩkĩrĩrie. Ona thĩinĩ wa maũndũ-inĩ ũyũ-rĩ, no wega tũrĩkĩrĩrie na makĩria tũrĩkĩrĩrie twĩhokete Mwathani. Nĩ tondũ rĩrĩa twehoka Mwathani, gatagatĩ-inĩ ka maũndũ marĩa mothe mangĩtũkora tũgĩkorwo twĩhokete Mwathani, ithuĩ tũrĩ na ũmĩrĩru atĩ Ngai witũ, nĩ tondũ nĩ Ngai werũhagĩria andũ ake hinya, nĩ tondũ nĩ Ngai ũtwaranaga hamwe na andũ ake, no tũgũthiĩ na mbere na tũkĩgĩaga hinya mwerũ thĩinĩ wa mũtũrĩre, na no tũgũthiĩ na mbere tũkĩgĩonaga hinya mwerũ rĩrĩa twehoka Ngai. Na nĩkĩo mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ nĩ wega kwĩhoka Ngai na nĩ wega kũmũcũthĩrĩria maũndũ-inĩ me mothe, na Ngai ũcio tũheaga hinya, Ngai ũcio agatũhe hinya wa kũmũtungata, Ngai ũcio tũramenya ũrĩa kũrĩrĩkĩrĩria rĩrĩa twehoka Ngai. Andũ aitũ tũrĩ na kĩĩrĩgĩrĩro nĩ tondũ Ngai witũ nĩ Ngai mwega na Ngai ũtwĩhokete, ũtwendete. Na ithuĩ twamwĩhoka tũrĩ Akristiano, rĩrĩa twamwĩhoka tũrĩ andũ arĩa etĩte, nĩ tondũ Ngai arĩwe mũmbi. Maandĩko matwĩraga thĩinĩ wa Thaburi 24 mũraini wa mbere atĩ thĩ nĩ ya Jehova gwata indo iria irĩ thĩinĩ wa thĩ, atĩ ithuothe tũrĩ a Ngai. Na koguo na mahinda maya kũrĩ na ũritũ atĩ arĩ Ngai witũ ndathanyihanyihĩte, tondũ Ngai witũ no Ngai mwĩhokeku.
na twamwihoka no tukwina wihokeku wa Ngai. Twamwihoka no eguthia akiraga ngoro citu hinya, no eguthia na mbere gituheaga hinya thiini wa muturire. Ona ihinda rioneka ta riritũ atia aria mehoka Ngai na aria maneterera Ngai, Ngai witu ria maconora. Na nikio ni wega kwihoka Ngai, ni tondu twehoka Ngai no turiheagwo hinya mweru, no turigiaga na hinya mweru, na no tuguthii tukigiaga na hinya mweru thiini wa miturire itu. Ngai amurathime na Ngai amwike wega. Reke tuhoe. Nitukwenda gukugoca muno Ngai thaitu wa matuini na gutia ritwa riaku itheru, ni tondu muthenya wa umuthi ni waturirikania uhoro wa kugia na hinya mweru thiini waku Ngai. Na ithuĩ tũtingĩhota mũthamaki mwega tũrĩ aiki, na nĩkĩo tũkwenda gũkwĩhoka Ngai na gũkwĩamũrĩra na gũgweterera na gũgũcũthĩrĩria maũndũ-inĩ me mothe, na nĩguo tũgĩe na ihinda rĩerũ Mwathani, na ihinda rĩngĩ rĩa gũkwĩhoka Jehova mũtũũra muoyo. Gatagatĩ-inĩ ka maũndũ marĩa mangĩkorwo matũritũhĩire thĩinĩ wa mũtũrĩre ũyũ Mwathani, ta kanitha, ta bũrũri Mwathani, na ta family ici Jehova mũtũũra muoyo, no tũkwenda gũkwĩhoka na no tũkwenda gũgweterera Mwathani, na nĩguo tũgĩe na hinya mwerũ thĩinĩ waku nĩ tondũ wa ũgoci wa rĩtwa rĩaku. Twarana hamwe na ithuĩ no tũrathime, na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu twahoya na twacokia ngatho. Ngai amũrathime na amwĩke wega tũgĩthiĩ na mbere na kũmwĩhoka. Nĩngwĩta Elder Samuel na nĩguo I make some few announcement. Karibu Elder. Mwathani agocwo o rĩngĩ nĩngwenda kuoya kamweke gaka. Rĩtwa nĩ Samuel Oero na Jesu nĩ Mwathani na mũhonokia wa muoyo wakwa. Ndarũgama haha handũ ha session clerk wa Kamiti Parish, Elder John ũrĩa ũtanakorwo twĩ haha, na nĩgetha tũigue maũndũ marĩa tũrenda tũmenye. Tũkwenda gũcokeria mũhunjia witũ ngatho nĩ ũndũ wa kiugo kĩu ũguo erekereria Mwathani, na nĩ tuongererwo, ti itherũ nĩ tũkuongererwo hinya twathiĩ na mbere kwĩhoka, tondu hinya wothe umana kwĩ Jehova. Nĩ tũkwenda tumenye na no tũraririkanio ũhoro wa mũrimũ ũyũ wa coronavirus kana COVID-19 ũrĩa ũthiĩte na mbere gũtherema bũrũri ũyũ witũ wa Kenya, na kũrĩ mũthenya wa ira nĩ tũrerirwo kwĩna kesi ingĩ irongererekire 23. Icio nĩ kesi iria nyingĩ mũno ciongerereka mũthenya thutha wa andũ gũthimwo, na ũguo nĩ ta kuga atĩ andũ arĩa rĩu positive thĩinĩ wa Kenya nĩ 400 mena 417, na ũguo nĩ ta kuga atĩ mũrimũ ũyũ rĩu wĩna ithuĩ thĩinĩ wa community harĩa hothe ũrĩ rĩu nĩ ũtambĩte. Na nĩ wega nĩ tũraririkanio nĩ thirikari ũkorwo hingo ciothe suspect mũndũ wothe wĩ hakuhĩ nawe no akorwo ena mũrimũ ũcio. He maũndũ marĩa twĩrĩtwo nĩ thirikari kana nĩ thĩinĩ wa Ministry of Health tũmarũmĩrĩre, na nĩgetha tũhote gũcombat kana kũrigĩrĩria mũrimũ ũyũ gũthiĩ na mbere. Wa mbere twaririkanio mũno ũhoro wa gwĩthamba moko na maĩ megũitĩka na thabuni ta kahinda ka second kana second kĩndũ 20 ũguo, na angĩkorwo ũtarĩ na maĩ nĩ wega gũ sanitize, na sanitizers nĩ ikuo nyingĩ. Ũndũ wa kerĩ nĩ wega ku observe distance kana physical and social distance ya mita 1 ũguo kuma he mũndũ ũrĩa ũngĩ, na no wega tukaririkanio hingo ciothe ũgakoragwo wĩna face mask rĩrĩa wĩ mũingĩ-inĩ, na makĩria mũno nĩ tũrorio mũingĩ nĩ ũrorio tige kumagara gũthiĩ gũceracera, tiga ũkorirwo wĩna ũndũ wĩna bata mũno. Nĩ wega tũikare mĩciĩ tondũ rĩu mũrimũ ũyũ wĩ all counties, almost all counties thĩinĩ wa Kenya, na ũhoro ũcio nĩ ũhoro ũragĩkĩrĩrwo kinyi mũno nĩ thirikari. Ũngĩkorwo ũkĩigua ta ũngĩkorora kana hihi ũrugarĩ wa mwĩrĩ body temperature ikorwo igũrũ kana dalili ciothe iria irerwo cia mũrimũ ũyũ, nĩ wega woe kahinda ũthiĩ thibitarĩ ĩrĩa ĩ hakuhĩ ya thirikari na nĩgetha ũheo ũteithio. Ona ũngĩigua ta gũ sneeze kana gũkorora, tiga gũkororera public-inĩ,
nĩ wega ũkorore tissue-inĩ kana hihi handkerchief, na indo icio wakororera nĩ wega i-disposal kũringana na Public Health Act. Tũngĩka ũguo nĩ tũkũgirĩrĩria mũrimũ ũyũ gũtamba mũno, na mũno we wĩrigĩrĩrie na ũrigĩrĩrie acio angĩ na makĩria ona arĩa wendete thĩinĩ wa family. Ũndũ ũcio ũngĩ ningĩ tũkwenda tũmenye nĩ atĩ wabici itũ ya minister kana PCA committee parish office nĩ tũrathiĩ na mbere ku receive ũteithio kuma kwĩ our members kana from the community, tondũ nĩ tũmenyithĩtio thĩinĩ gatagatĩ-inĩ gaitũ district-inĩ citũ kana community kũrĩa andũ marabatario ũteithio mahinda-inĩ maya maritũ. Koguo wabici ya mũtungatĩri nĩ ra receive kana nĩ rathiĩ na mbere kuoya irio hihi iria mũndũ angĩkorwo nacio, mbembe, mboco, ndengũ ona mũtu, na nĩgetha woka he ũrĩa ũracoka ũkagaĩrwo acio mahinyĩrĩrĩkĩte mũno thĩinĩ wa our community. Koguo nĩ tũkũmũria gũtuĩke a good neighbor, ũnyitĩrĩre ũcio wĩ hakuhĩ hau wĩikaraga, na ũngĩkorwo wĩna ũcio ũteithio ũcio ũngĩ no ũrehe kanitha, na nĩgetha kanitha inyitane na thirikari, na nĩgetha tũhote gũkinyĩria arĩa marabatario nĩguo. Nĩ tũgũcokia ngatho nĩ ũndũ wa ũrĩa mũthiĩte na mbere gũtũnyitĩrĩra na makĩria wĩra wa Ngai na kũheana iheo cianyu. Kuma twanjĩrĩria gũthiĩ Zoom nĩ tũthiĩte na mbere tũkĩonaga our responses, your responses, na gwĩkĩra timu ĩno ya Zoom hinya na ministry no hinya. Koguo nĩ mũkũrio tũthiĩ na mbere kũheana iheo citũ cia tithe, thanksgiving na offering kũgerera kwĩ pay bill citũ iria irakorwo scroll thĩinĩ wa screen: PCA committee corner, PCA memory, PCA Legis na PCA Victory. Tũthiĩ na mbere kũnyitĩrĩra ministry. Na rĩu nĩ tũgũthiĩ na mbere ona kũhoya nĩ ũndũ wa iheo iria mũngĩkorwo mwĩnacio, na nĩgetha Ngai atũrathime. Rekei tũhoe. Mwathani, nĩ tũkwenda kuoya kamweke gaka twĩna ngatho mũno Mwathani nĩ ũndũ wa mũthenya wa ũmũthĩ, ona gũtwĩtĩkĩria Ngai witũ na gũtũhotithia kũigua kiugo gĩaku. Watũririkania atĩ we nĩwe ũiyũrĩtwo nĩ hinya, na no mahinda maya ona andũ aingĩ morĩtwo nĩ hinya nĩ ũndũ wa gũkorwo me mĩciĩ mategũthiĩ mawĩra. Rĩngĩ na rĩngĩ Ngai witũ mũndũ akorwo nĩ hinya, nĩ watũririkania atĩ we nĩwe ũiyũrĩtwo nĩ hinya na nĩwe wongagĩrĩra andũ hinya makahota gũthiĩ rũgendo. Ndagũcokeria ngatho ona nĩ ũndũ wa kiugo kĩu, ona makĩria mũno Mwathani tũgacokia ngatho nĩ ũndũ wa wĩrutĩri wa ndungata ciaku. Mahinda maya maritũ no marathiĩ na mbere kwĩheana, na nĩ tũkwenda Mwathani kwamũkĩra iheo iria igũtũmwo na pay bill na njĩra ĩngĩ o yothe, twacithĩrĩithia harĩwe na twakũria Mwathani ũkĩrĩrĩria kũrathima ndungata ciaku, ũmongerere ingĩ nyingĩ, na nĩgetha mone ciao cia gwĩteithia na cia kũrũgama na wĩra waku. Thank you Ngai, thiĩ na mbere gũtũhotanĩra, na maya nĩ mahoya ma wĩtĩkio o thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ twahoya na twacokia ngatho. Ngai wa muoyo mũrathime, na tũthiĩ na mbere kũmwĩhoka agĩtwerũhĩria hinya. God bless you. Yes. Thank you elder witũ nĩ tondũ wa gũtwanĩra maũndũ macio. Na rĩu tũkwenda kũrĩkia ibada itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ na kũhĩtũkĩra mahoya. Rekei tũhoe. Nĩtũgũcokeria ngatho nyingĩ mũno Ngai witũ mwega wa matu-inĩ, o we mũmbi wa igũrũ na thĩ, we watũmbire na mũhiano waku Jehova mũtũra muoyo. No tũkwenda gũkũgoca na gũgũtĩĩa na kuga nĩ wagĩrĩire. Thank you nĩ tondũ wa gũkorwo hamwe na ithuĩ na ũgatũhe ihinda rĩa kũigua kiugo gĩaku Mwathani, kũhĩtũkĩra mĩtambo ĩrĩa ũheanĩte Mwathani, tũgakinyĩra aingĩ ithe witũ wa kĩrĩkanĩro. Na tũretĩkia Mwathani atĩ andũ nĩ ũrathimĩte andũ aku nĩ tondũ we gũtirĩ njĩra ũtangĩhũthĩra. Rĩu gĩa hamwe na ithuĩ na tũkĩambĩrĩria wiki ĩno ĩrĩ mbere itũ Mwathani, ũtũrathime Jehova mũtũra muoyo, no tũgitĩre kũrĩ mogwati marĩa mangĩtũkora Mwathani. Ngai witũ wa matu-inĩ nĩ tondũ wa ũcio wa rĩtwa rĩaku. Twarana hamwe na ithuĩ no tũrathime, ririkana na family citũ, tũrathime no twĩke wega Mwathani, ririkana na bũrũri witũ Jehova mũtũra muoyo, nĩguo thiĩ na mbere ũgĩtuonekanagĩra Ngai witũ wa kĩrĩkanĩro nĩ tondũ wa ũgoci wa rĩtwa rĩaku. Twarana hamwe na ithuĩ no tũrathime,
na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu twahoya na twacokia ngatho. Tũrĩkie na kĩrathimo wega wa Mwathani witũ Jesu Kristo na wendani waku Ngai na ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩrogĩa na ithuĩ rĩu na hingo ciothe. Amen. Amen. Mũrathimwo mũno na Ngai athiĩ na mbere akĩmwĩkaga wega na mũhe wiki njega ya kĩrathimo. Amen. Send them home, ingwe the harimen, so mahana lakamen, kumambaru ineshaku, ininewe yawone, ningena inyawangu, irena makwamonde. Matige igiawano keogya kwa kenene kehaona maidoli itingeni nawehya nowe wiki waota irena ihakimie kwehoka Modarafa Dejaga Kumbango Nemoho Dondeya Diomwe Yanongodie Gedima Yakudere Hingo eno ya moyo Ona area ya gukwa Ndarioka na ndakuona Mutua nerishira